Ũrĩikaragia. Ũngiuga we wĩ mũrathime, nĩ ũkũrathimwo. Ũngiuga we nĩ ũkoragwo wĩna favor ya Ngai, ũgũtũra ũkuĩte favor ĩyo ya Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo mũno. Na koguo hau ũkinyĩte ũmũthĩ, hau ũrĩ ũmũthĩ, nĩ kũringana na ciugo iria ũtindaga kana ũtũire waragia. Nĩ kũrĩ aciari aingĩ manaria ciugo igũrũ wa ciana ciao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manaria ciugo nĩ ũndũ wa biacara ciao, ona nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndanaigua andũ makiuga, "Ah, niĩ nganinwo nĩ kĩna, niĩ ngathira nĩ ũndũ wa kĩna." Haleluya. Na ũngĩrora mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, ũkona athiaga agathiĩ agathiĩ, akinya handũ, tondũ harĩ kiugo arĩtie, kiugo kĩu gĩkambĩrĩria gũthamaka mũtũrĩre-inĩ wake. Haleluya. Na koguo nĩ ngwenda ũnyite na ũnyite wega atĩ ciugo iria ciothe waragia, ciugo icio nĩ irĩ hinya. Na ndĩrenda twambe tuone hinya wa ciugo ici, na tũkwamba kũingĩra harĩa ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria. Reke twambĩrĩrie na harĩa ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria, tondũ hau nĩho maũndũ mothe makĩambagĩrĩria, na tuone hinya wa kiugo. Ũndũ wa mbere ngwenda ũnyite nĩ atĩ Ngai atũmbire na mũhiano wake. Ngai atũmbire na mũhiano wake. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũmbĩtwo na mũhiano wa kĩndũ, nĩ kuga we wĩra waku ũrutaga kũringana na kĩndũ kĩu wombirwo ũhana. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũmenye ũrĩa wagĩrĩire kũruta wĩra warora ũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrutaga wĩra. Angĩkorwo ithuĩ tuombirwo na mũhiano wa Ngai, tũngĩmenya ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũruta wĩra, no tũrore ũrĩa Ngai arutire wĩra, kana ũrĩa Ngai augĩte twagĩrĩire kũruta wĩra, na ithuĩ o ũguo noguo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria harĩa 1, atĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, na ndĩarĩ na kĩndũ, nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku, nake Roho wa Ngai aererete igũrũ rĩa maĩ. Haleluya. Nake Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Ngai akĩona atĩ ũtheri ũcio warĩ mwega, nake akĩgayũkania ũtheri na nduma. Ũngĩthiĩ nginyagia hau mũhari wa 6, nĩ ũkuona Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe wariĩ mũnene gatagatĩ ka maĩ, ũgayũkanie maĩ na marĩa mangĩ. Na koguo nĩ tũrona atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩ ombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Na haha nĩ ngwenda rĩu tũtwarane wega, tondũ kuma haha nĩho ndĩrenda tũnyite tũrĩ hamwe. Haleluya. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũkĩrĩ ũrorete kũrĩa kanitha-inĩ, ũrĩ matatũ-inĩ, harĩa hothe ũrĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩthikagĩrĩria gũkũ nĩ kwa Muoroto FM. Jehova Ngai akũrathime na agwĩke wega. Atĩ kĩambĩrĩria thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, no Ngai ndaririe kũringana na ũrĩa onaga. Ngai augire kana athanire akiuga kũringana na nĩkĩĩ endaga kuona. Haleluya. Haha Ngai nĩ atũteithie nĩguo tũnyite atĩ kĩambĩrĩria nĩ ma Ngai arora nĩonire thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Gũtiarĩ kũndũ gũthaka, gũtiarĩ kũndũ kwega, gũtiarĩ kĩndũ kĩarĩ kuo kĩngĩakenirie. No Ngai ndaugire atĩ hatirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma haha. Ngai ndaugire atĩ hatirĩ ũndũ mwega ndĩrona. No Ngai nĩ gwathana athanire akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, na gũkĩgĩa ũtheri. Na Ngai ombire kĩndũ kĩrĩa gĩothe tuonaga na njĩra ya gwathana, na njĩra ya kwaria, kũhũthĩra ciugo ciake, akiuga reke kũgĩe. Kũu nĩ kuga atĩa? Atĩ wa mbere, ciugo citũ ikoragwo ikuĩte hinya wa kũũmba. Ciugo gĩaku kana kiugo gĩaku nĩ gĩkoragwo kĩrĩ na hinya wa kũũmba. O ta ũũ tuona Ngai nĩombire, ona gũkorwo atĩ thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, kiugo gĩake nĩkĩo kĩombire hinya indo iria ciothe tuonaga. Hau ngeruta ũndũ ũmwe, na nĩguo ndĩrenda wĩrute rũcinĩ rũrũ, atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte hinya Wa kũũmba kana wa kũũraga. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutaga na maandĩko maya, atĩ Ngai arora, maandĩko nĩ matwĩrĩte thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Nĩ maũndũ maigana ũmũthĩ ũroraga na ũkona maũndũ macio matiragũkenia? Nĩ maũndũ maigana wee ũthiaga ũkamũrĩka o ũguo ũkona, ai, maũndũ maya anga hatirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma gũkũ? Ũkona gũtirĩ kĩndũ gĩthaka, ũkona hatirĩ kĩndũ kĩngĩkwagĩrĩra hau. No wagĩrĩire kwaria atĩa? Wagĩrĩire kwaria ta Ngai. Tondũ Ngai ona thengia ya kuona thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, kĩndũ kĩrĩa augire atĩ no nduma yarĩ igũrũ na kũrĩa kũriku, no nduma tu. No Ngai kĩrĩa ekire nĩ kuga ambĩrĩrie kuga kĩrĩa endaga kuona. Na koguo Ngai ndaugire nĩ kwega kana nĩ kũũru, acokire kuga kĩrĩa rĩu augire rĩrĩa gĩokire nĩguo acokire kuga rĩu nĩ kĩega. Haleluya. Mzee wa Injiri, mũtungatĩri Anania ũrĩ kũrĩa mwena wa Njoro nĩ ũrathikĩrĩria. Atĩ Ngai ambĩrĩirie na kuga agĩcoka rĩu akĩona kĩndũ kĩrĩa augĩte nĩ kĩega. Akĩona kĩrĩa ombire nĩ kĩega. No harĩa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa onaga gĩtiarĩ kĩega, no ndetĩkĩrire kwaria kiugo igũrũ wa maũndũ macio. Aririe kũringana na kĩrĩa endaga kuona. Na kĩrĩa endaga kuona kĩombĩka, akĩona atĩ nĩ kĩega. Na kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ rũcinĩ rũrũ, tũrona atĩ maũndũ maya matiikarĩte kũringana na ũrĩa tũngĩenda, tũkona atĩ maũndũ maya matiikarĩte kũringana na ũrĩa tũhoete, tũtiagĩrĩire kwaria maũndũ marĩa tuonaga, twagĩrĩire kwaria maũndũ marĩa tũngĩenda kuona. Haleluya. Reke arĩa arwaru mauge atĩ rĩu nĩ ahonu. Tũtiumbũraga kũhotwo, tumbũraga tũrĩ ahotani. Kĩrĩa ũraumbũra, ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũikaraga. Na tũkona atĩ ona Ngai ndaumbũrire kĩrĩa onaga, aumbũrire kĩrĩa endaga kuona. Ona angĩkorwo kwarĩ na nduma, Ngai nĩ kuga augire reke kũgĩe na ũtheri. Na kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ hinya wa Ngai wonekanaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ angĩkorwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩatũmire igũrũ na thĩ rĩũmbĩke, kĩrĩa gĩothe we wonaga, nĩ kuga atĩ kiugo kĩa Ngai, hinya wa kiugo gĩkĩ wonekanaga rĩrĩa kiugo kĩu kĩario, tondũ Ngai nĩ kuga augire. Haleluya. Na koguo rũcinĩ rũrũ no mbica ndĩrakuonia ũrĩa ciugo ciaku kwahoteka nĩcio igũthakaragĩria mũtũrĩre, kana ciugo ciaku nĩcio ikoragwo irĩ kĩhingo kĩrĩa kĩnene. Ĩ hihi we nĩ kwĩruma wĩrumaga ĩ, kana nĩ kwĩrathima wĩrathimaga? Ĩ hihi we nĩ njĩra wĩhingũragĩra ĩ, kana nĩ njĩra wĩhingagĩra biũ? Ĩ hihi nĩ kwĩnina wĩninaga na ciugo ciaku ĩ, kana nĩ kwĩyaka wĩyakaga? Tondũ rĩu nĩ tuona kumana na maandĩko hinya wa kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩ na hinya wa kũmba na kĩrĩ na hinya wa kũmomora. Ngai wa muoyo arogocwo mũno. Na koguo tũngĩkorwo andũ a gũkũrana, na tũngĩkorwo Ngai agĩtũrathima na ũgĩ, no tũmenye atĩ kuma ũmũthĩ angĩkorwo harĩ kiugo ũtangĩenda gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku, kiugo kĩu ndũkanetĩkĩre gũkĩaria. Rĩrĩa warwara, tigaga kumbũra atĩ rĩu we nĩ ũrwarire, ũkona na andũ maugaga niĩ nginya ndĩrona nĩ ngũninwo nĩ mũrimũ ũyũ. Haleluya. Angĩkorwo harĩ handũ umbũraga ũrĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke arĩa arwaru mauge nĩ ahonu. Reke arĩa marona ta arĩa ahote maumbũre nĩ ahotani. Reke arĩa marona ta mĩtũrĩre yao ĩtarathiĩ wega maumbũre atĩ nĩ ĩgũthiĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Warora biacara yaku wona tarĩ kũhara ĩrahara, ũkamĩra nĩ gũtherema, ũkamĩra nĩ kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nakĩo kiugo gĩkĩ tondũ kĩroka gĩkuĩte hinya wa Ngai wa kũmba, Ngai akambĩrĩria gũkũhingũrĩra mĩrango na maũndũ makambĩrĩria gũkinyanĩra kũringana na ũrĩa ũhoete. Haleluya. Ngai wa muoyo arogocwo mũno. Na nĩkĩo njũkaga haha ngakwĩra Ngai akũrathime, ngarekereria kiugo, ngatũma kiugo gĩkĩ nĩguo gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Ta reke ngũtonyie rĩrĩ maandĩko-inĩ haha thĩinĩ wa Thaburi. Reke ngũtware harĩa Thaburi 107. Nguonie kĩndũ tũtanamba gũikĩria hanini. Thaburi 107, tũthiĩ harĩa mũhari wa 20. Thaburi 107 harĩa mũhari wa 20. Maandĩko maratwĩra atĩa? Ta thikĩrĩria mũrata wakwa. Haleluya. Ngai wa muarogocwo atĩ Ngai atũmire kiugo gĩake akĩmahonia, amateithũrire kuma mbĩrĩra-inĩ. Atĩ Ngai atũmire kiugo gĩake akĩmahonia. Na nĩkĩo mũthĩ ona ndĩ haha nĩ ndũmaga kiugo nginyagia hau ũrĩ, ngauga we nĩ ũgũtoria, ngauga we wĩ mũhonu, ngauga we nĩ ũkũgacĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njũĩ hinya wa kiugo gĩothe kĩrĩa tũkaga tũkaria, kiugo kĩu gĩkoragwo gĩkuĩte hinya wa Ngai, hinya ũyũ wa kũmba. Na angĩkorwo Ngai atũmbire na mũhiano wake, ithuĩ tũrutaga wĩra ta Ngai. Angĩkorwo Ngai ombire kĩrĩa gĩothe tuonaga na njĩra ya kwaria, ona ithuĩ no nginya tũmenye atĩ ciugo citũ nĩ irĩ hinya. Haleluya. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda ũmenye na ũkũrane ciugo ciaku nĩ irĩ hinya. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya. Wokĩra atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ ciugo irĩkũ warekereria mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ciugo irĩkũ warekereria igũrũ rĩa ciana ciaku? Nĩ kĩ kĩu waria? Nĩ kĩ kĩu ũkoretwo ũkĩaria? Haleluya. Na angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona irathimo cia Ngai, no nginyagia tũrekererie kiugo kĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Wona twacokereria nĩ tũkwambia kũingĩra rĩu thĩinĩ wa maandĩko maya, tũmenye atĩrĩrĩ, tũngĩrekereria hinya kana kiugo kĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ atĩa? No nĩ twamenya kiugo kĩa Ngai nĩ mbegũ na nĩ kĩhandaga maũndũ marĩa tũraria. Nĩ twamenya atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya wa Ngai, atĩ kĩrĩa gĩothe Ngai endaga gwĩka nĩ kwaria aririe na kĩndũ kĩu gĩgĩkorwo gĩkĩgĩa kuo. Na koguo angĩkorwo nawe nĩ ũkwenda kuga kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega ta ũrĩa Ngai augire, no nginyagia onawe ũmenye ciugo iria ũkoragwo ũkĩaria mũtũrĩre-inĩ waku. Tiga kugaga atĩ we nĩ ũgũkua, no ugage tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo, twanagĩrĩre ũnene na ũtugi wa Ngai. Tiga kugaga atĩ ithuĩ nĩ tũgũthira, anagĩrĩrai nĩ ũgũtũra. Tigaga kuga atĩ we nĩ waharire, anagĩrĩra nĩ ũkũgacĩra. Tiga kugaga atĩ nĩ wahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ, anagĩrĩra we wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ciugo nĩ irĩ hinya na ciugo nĩcio ciugo nĩcio itwathagĩra ũrĩa mũtũrĩre witũ ũgũikara. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, no tũthiĩte wega. Jehova Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndĩrona nĩ thaa 1 kana thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka 9 cia rũcinĩ. Arĩa hothe ũkĩrĩ, good morning. Enda tũthiĩ ũguo tũikĩirie hanini, na nĩndĩramenya Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega. Ũyũ etagwo PJ Congo, rwĩmbo rwĩtagwo Nyũmbĩra Ngoro. Turn up the volume. Ũrathikĩrĩria Muoroto FM. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye. Agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku Ngai. Nyũmbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ti Wanishangaza matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema. mema Baba. 1, 2, 3, let's go. Yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu wetu, Yesu wetu, wanishangaza, Wanishangaza matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. hey, wani Wanishangaza matendo, matendo yako ya ajabu. elele, Utukuzwe, umetenda mema Baba. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, ah, wewe ni Mungu. Yesu wetu, Utukuzwe, umetenda mema Baba. wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, Yesu wetu, wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Are you ready to dance for the Lord? sema, wanishangaza, Wanishangaza matendo, matendo yako ya ajabu. Utuku, Utukuzwe, umetenda mema Baba. wanishangaza, Wanishangaza matendo, matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, Utukuzwe, umetenda mema Baba. Tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. kalipia gharama, yeah. Yesu ni Bwana. Kalipia gharama, Haleluya. yeah. Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, Yesu ni Bwana. ndio maana anatushangaza. Yesu ni Bwana. Yesu we, Yesu we, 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 Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko nyie. Yesu ni Bwana, Akatuokoa huyu Yesu. Yesu ni Bwana, Mkubali mkatae shauri yako, Yesu ni Bwana, Mkatae ukubali shauri yako. Yesu ni Bwana, Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Milele Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kama unajua Yesu ni Bwana, mpe vigelegele. Haleluya! Wapi mikono juu kwa Yesu? Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangilia Yesu. Ah, shangilia, Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, hata wale milele. Amina. Ah, atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale. Yesu we, atawale. Mama. hey. Ngarĩ ekũrĩa Kerwa ageithĩke mũno. Shiro Azima, good morning mwarĩ wa mũthamaki, onawe nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno. Mũndũ wĩtagwo Sally Thuku o rĩngĩ nĩ ndakuona hau. Ehe, no ũcio ũngĩ itageithĩtie Flower Power nĩ ndakuona. Ruth Mũnyũ nĩ ndakuona ũkauga kiugo nĩ kĩega, ũrathimwo mũno. Mũndũ wĩtagwo Wanjo nĩ ndakuona mũno na Shiko Benta, Shiko Benta arĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ hega nĩ hega nĩ hega. Asante sana. Ndĩrenda twambe tũrũge ithaa tũgĩcokereria, nĩndĩracokereria nĩguo tũthi na mbere na kũigua kiugo, na ũkĩririkane kũrĩa kwa Boresha Maisha na ũragĩthi Ako mama, Yesu ako mama, eh, na bombo inanga. Ako mama tawale, Atawale, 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 mwachie Yesu atawale, atawale, Tawale. atawale, mwachie Yesu Yesu atawale. Mpe Bwana vigelegele. Haleluya. Hallelujah. Rũcinĩ rwega. Ũnjarahũre mwathani ũnja Mathaa ũkĩmenyithio nĩ aikari a Kirinyaga County gũkũ maugaga utajiri wetu bidii yetu. Arĩmi njorua a mũcere, kahũa na macani magĩtwamũkĩra kũgerera 99.9 FM, 99.9 FM. Ĩ mũgambo wa ma nĩ mũkinyu ĩ, ũrĩa tũtũire twetereire ĩ, ĩ tũratuĩkania Kenya yothe ĩ, mataũni nginya icagi-inĩ. 98.8 muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia. Kĩrĩma-inĩ nĩguo kanitha waku oro kiumia, twambate kĩrĩma-inĩ Ndoka harĩ we Jesu. Tũhoe, tũgoce na tũinĩre Jehova Ngai nĩ wega na ũtugi wake. Ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo nda Tiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ndakoinamerera we mutheru. Hallelujah. Kenyans, let us join in worship with different languages as we uplift our King, as we say that He is highly exalted. Hallelujah. Hallelujah. Jaona ngaitaku nenevwa nenevwa Jaona ngaitaku. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Hey. Amen. You know this one. Yesu we, Let me see you move. Aha. Tunakusifu Aha. leo Aha. Yawe, Aha. sema Baba. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu Aha. na mimi wako. Yesu we. Oh Baba, Ah. mimi ninakupenda, asante sana Baba. Hey. Mwokozi One, two, three, let's go. Hey. Barabara utugoshe nyimbo marumi na Muoroto FM ba tukagosha tugathathaiya na ngoro citu igakunguya wega wa mwathani Ngai witu. Tuthathaie mwathani Ngai witu tucanjamukite na tuthie mbere yake tukiinaga tukenete. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. No tie kuo ni mutungatiri tondu ndari na igai ringi angikuhe indo iria ciothe nacio ni cia ciana ciake ona korwo ona thina ona ringi mundu anararira mutungatiri ari oho arite nyama akaigirira kuguru metha iguru. Ta riu ni kuri airitu maturaga mareganaga orio ti kirasi giakwa uyu na ya bakici uyu ni aira ni aira ni ndirenda mundu tall dark and handsome and financially stable mundu ratwarithia na no korwo Ngai akureheire mundu nigetha muteithanie. O muthenya wa Friday nyitanira na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band utuku wa uoshi. Wanishangaza matendo yako ya ajabu, utukuzwe umetenda mema Baba. 1, 2, 3, let's go. Yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu wetu, Yesu wetu, wanishangaza, wanishangaza. Hey. Matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. Hey. Wanishangaza. Umetenda mema Baba. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Yesu we. Wewe ni Mungu. Utukuzwe. Umetenda mema Baba. Are you ready to dance for the Lord? 1, 2, 3, let's go. Eh, eh, eh. Twende. Mungu wetu ni mwema, eh, eh, eh. Let me see a smile on your face. Sema, wanishangaza, Wanishangaza matendo matendo yako ya ajabu. Utuku Utukuzwe, umetenda mema Baba. Wanishangaza, Wanishangaza matendo matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, Utukuzwe, umetenda mema Baba. Tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. kalipia gharama, yeah. Yesu ni Bwana. Kalipia gharama, Haleluya. eh. Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Gitũ kĩa rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩramenya atĩ Ngai no agũthiĩ na mbere na gũkũrathima. Md Brown Newton gĩthua koine wa Kamacharia, inyuothe nĩ ndĩrakĩmuona. Reverend Donvan kuma kũrĩa ACCNS, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngũka kũmũtambũra wega kahora, no nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ kũmenya atĩ mũrĩ mĩtambo-inĩ. Ciugo iria twaragia nĩ irĩ hinya. Ciugo iria twaragia nĩcio itwathagĩra mũtũrĩre ũrĩa tũgũtũra, na ndakwĩra mũtũrĩre ũrĩa ũratũra ũmũthĩ nĩ kũringana na ciugo iria ũkoretwo ũkĩaria, na nĩkĩo twagĩrĩire kwaragia kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga ũrĩa twagĩrĩire nĩ kwaria, na nĩkĩo twagĩrĩire wa mbere nĩguo warie ta ũrĩa Ngai aragia. Point ya mbere, no nginyagia ũmenye ũrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na koguo na nĩkĩo tũthomaga kiugo, na nĩkĩo twĩrutaga kiugo, na nĩkĩo tũthikagĩrĩria kiugo. Nĩkĩ? Nĩguo ona ithuĩ tũhote kwaria o ũrĩa Ngai aragia. Na koguo rũcinĩ rũrũ no ũhote kwaria ũrĩa Ngai aragia mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩhota kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na ndacoka ndakwĩra atĩ kiugo kĩa Ngai, hinya wa kiugo kĩa Ngai wonekanaga rĩrĩa we ũragĩkorwo ũkĩaria. Haleluya. Na koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ rĩrĩa twagĩa na ũmenyo ũyũ, no twambĩrĩrie kwaria na kũrekereria kiugo kĩa Ngai, na twambĩrĩrie kuona hinya ũyũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩ wĩra-inĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya wa kũmba. Nĩguo kĩũmbe, no nginyagia na ithuĩ tũkĩrekererie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Haleluya. Ta reke tũingĩre maandĩko-inĩ, tũingĩre harĩa ibuku-inĩ rĩa Thimo 18. Maya nĩ maandĩko tũĩ mũno, nĩ maandĩko twanamathoma maita maingĩ mũno. Ibuku-inĩ rĩa Thimo 18 harĩa mũhari, Thimo ĩ nĩ Thimo 18 harĩa mũhari wa 20 nginyagia 21, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩngwenda ũthikĩrĩrie wega, atĩ nda ya mũndũ nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gake, nĩ aiganagwo nĩ magetha ma mĩromo yake. Nda ya mũndũ nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gake, nĩ aiganagwo nĩ magetha ma mĩromo yake. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ngwenda ũmenye, na nĩ ndakwĩra atĩ ciugo iria ũkoragwo ũkĩaria, ciugo icio nĩcio cigwathagĩra mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũra. Maandĩko magatwĩra atĩ nda ya mũndũ, nda yaku Nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gaku. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩtũra ugaga wĩ mũrathime, nĩ ũgũkinya handũ, yani kĩrathimo gĩkorwo nĩkĩo kĩratha mũtũrĩre waku. Ũngĩkorwo o mũthenya o mũthenya wonaga wĩ mũrume, na waragie ciugo cia kwĩrumĩra mũtũrĩre waku, ciugo cia kũruma biacara yaku, ciugo cia kũruma maũndũ marĩa we wĩkaga, ũgũkinya handũ mũtũrĩre waku ũhũne maũndũ marĩa ũrekagĩrĩria na kiugo gĩaku. Haleluya. Na tuona atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe tuonaga Ngai akĩũmbire na njĩra ya kwaria, kũrekereria kiugo. Na koguo o nawe nĩguo maũndũ mega mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku, no nginyagia wĩrute kwaragia ciugo iria ũngĩenda ikinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aiganagwo nĩ magetha ma mĩromo yaku. Ta menya nĩ ũgethaga kũringana na maũndũ marĩa waragia. Kwahoteka nĩ ũgethaga kĩrathimo, kwahoteka nĩ ũgethaga kĩrumi, kwahoteka nĩ ũgethaga muoyo, kwahoteka nĩ ũgethaga thayũ, kwahoteka nĩ ũgethaga gĩkeno, kwahoteka nĩ ũgethaga ũgima mwega wa mwĩrĩ kũringana na ciugo iria we waragia. Atĩrĩ, rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwĩtharĩra kana wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ. Ma mũndũ wa Ngai, thikĩrĩria point ĩno, atĩ rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ. Nĩ kuga hinya wa mũndũ gũkorwo atĩ nĩ agũtũra, kana wa hinya wa mũndũ gũkorwo atĩ nĩ agũkua, hinya ũcio ũrĩ rũrĩrĩ-inĩ rwaku. Warora biacara yaku, ũmĩathagĩrĩria muoyo kana ũmĩathagĩrĩria gĩkuũ. Rora ciugo ciaku. Waingĩra gwaku mũciĩ, waingĩra gwaku nyũmba, waragia maũndũ ma gwaka bamĩrĩ yaku kana waragia maũndũ ma kũmĩmomora. Gũtũra gwa bamĩrĩ yaku gũkũringana na ciugo iria waragia. Ciana ciaku ũngĩcirora, ma mama, nĩ ũkuona harĩ ciugo waragia na ciana ciaku ituĩkaga kũringana na ciugo icio kana ciugo cianario. Ũngĩenda ciana ciaku ihanane na kĩrĩa Ngai augĩte, rekagĩrĩria kiugo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Ũngĩenda biacara yaku ĩhanane na ũrĩa Ngai augĩte, rekagĩrĩria kiugo kĩa Ngai mũtũrĩ kana biacara-inĩ ĩyo. Haleluya. Ona mũtũrĩre-inĩ waku, ona ũngĩona wĩ mũrwaru, rekereria kiugo kĩa Ngai. Ũngĩona ũtarĩ, rekereria kiugo kĩa Ngai. Ũngĩona atĩ harĩa wakinya to ũtarĩ na hinya, to ũtarĩ na ũhoti, nĩ wega kwĩĩraga ũrĩa maandĩko matwĩrĩte atĩ ithuĩ tũrĩ atoria nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, atĩ no tũhote gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra hinya wa Kristo Jesu, hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Haleluya. Na koguo ũmũthĩ nĩ ngwenda wanjie gũcenjia ciugo ciaku. Ũmũthĩ ena andũ mokĩra rũcinĩ atigagera mũtumia kana mũthuri, ũmũthĩ nĩ ndaumagara ĩ, no nĩ kũmũ mũno ndirona ta nguona kĩndũ. Ũngiumagara ũgũkorwo gwĩ kũmũ na wahota kwaga kĩndũ, tondũ icio nĩ ciugo iria we ũkorirwo ũkĩrekereria. No we no wĩyathĩre mũtũrĩre waku, no ũrathĩre mũtũrĩre waku ũkiumagara, ũkauga Ngai nĩ ndaumagara, no tondũ Ngai nĩwe mũheani, ũmũthĩ ndamatha reke ndĩcione, na ndaciona reke inyite guoko, tondũ Ngai nĩ ndaumagara na we nĩwe mũheani wa favor, ndehoera favor. Ngai nĩ ndaumagara na tondũ we nĩwe Ngai mũtugi, ndahoya ũtugi waku. Ngai nĩ ndaumagara na tondũ we nĩwe Ngai wa riri, ndahoya riri waku. Oh, hallelujah. Ũkaria muoyo, ũkaria gũtũra, ũkaria kĩrathimo, ũkaria gũtherema, ũkaria gũthegea maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nakĩo kiugo kĩu kĩa Ngai, kiugo gĩkĩ twauga atĩ nĩ kĩrĩ hinya wa kũmba, rĩrĩa ũragetha maciaro ma kanua gaku, rĩrĩa ũragetha maciaro ma rũrĩmĩ rwaku, rĩrĩa ũragetha maciaro ma iromo ciaku, ũgakorwo atĩ we no kĩrathimo ũragetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Tũrathoma thimo 18, twathoma 20 na 21. Ĩyo nĩyo Proverbs 18, 20 to 21. Atĩ nda ya mũndũ nĩ ĩhũnagio nĩ maciaro ma kanua gake. Ĩ hihi kĩndũ kĩu ũtarĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte wage Nĩ ciugo iria ũkoretwo ũkĩaria ĩ kana no kwaga? Ta wĩrore, hena andũ matũire maugaga niĩ ndikahikania, hena andũ matũire maugaga niĩ ndingĩgũra ngari, hena andũ matũire maugaga niĩ ndingĩaka, hena andũ matũire maugaga. Ũngĩrora mũtũrĩre waku nĩ ũkuona ciugo iria waragia mũtũrĩre-inĩ ũcio waku. Haleluya! Na koguo ũmũthĩ nĩ ndĩrenda ũmenye atĩ nĩ wega kwaragia kũringana na ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Hũthĩra kiugo kĩa Ngai kwĩyũmbĩra maũndũ marĩa ũngĩenda makinyanĩre. Hũthĩra kiugo kĩa Ngai kũhũthĩra maũndũ kana kũmba maũndũ marĩa ũngĩenda mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Haleluya! Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ, no arĩa marwendete nĩ marĩaga maciaro maruo. Andũ arĩa mendete rũrĩmĩ rwao, andũ arĩa mamenyete kwaria, andũ arĩa mamenyete kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai, andũ acio nĩ marĩaga maciaro ma ciugo ciao. Haleluya! Jehova Ngai arogocwo atĩ onawe kuma ũmũthĩ no wambĩrĩrie kũrĩa maciaro ma ciugo ciaku, no wambĩrĩrie kũrĩa maciaro ma maũndũ marĩa waragia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wamenya thiri nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩa andũ mauga nĩ tũrathira, we ugaga nĩ tũratũra. Rĩrĩa andũ mauga nĩ kũũru, we ugaga nĩ kwega. Nĩkĩ? Tondũ we ũrĩ wa Ngai mwega. Tũtiaragia ũrĩa tũrona, twaragia ũrĩa tũrenda maũndũ makorwo. Haleluya! Na koguo ona nĩ ma kũrĩ kũũru, ithuĩ tũtiugaga nĩ kũũru, tugaga nĩ kwega. Ona rĩrĩa maũndũ manyitanĩte, ithuĩ tugaga atĩ kwĩna breakthrough. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungataga, nĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũtũtongoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ũmũthĩ Ngai ahũthagĩra ciugo ciaku gũkũmbĩra mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga, mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Haleluya! Nĩ ngwenda wĩcirie ciugo icio. Ta nĩ tũthiĩ Thimo, oro hau tũrĩ Thimo, ta reke tũthiĩ hau Thimo 12, harĩa mũhari wa 14. Ikũrũka hau Thimo 12, mũhari wa 14. Atĩ mũndũ nĩaiyũragwo nĩ maciaro mega ma kanua gake, ti-itherũ o ta ũrĩa agunagwo nĩ wĩra wa moko make. Thikĩrĩria ma, mũndũ wa Ngai, atĩ mũndũ nĩaiyũragwo nĩ maciaro mega ma kanua gake, atĩ o ta ũguo ũrutaga wĩra na ũkona maciaro, noguo o nacio ciugo ciaku ikoragwo irĩ na maciaro. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũgiginyanaga mũno kũruta wĩra na moko make, no ciugo ciake ikamomora kĩndũ kĩrĩa moko make methaga. Oi, andũ a Ngai matũthikĩrĩriei haha. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtuohora na njĩra nene. No nginya twĩrute kwaria ũrĩa Ngai arĩtie mũtũrĩre-inĩ witũ. Rĩrĩa Ngai auga tũrĩ ahotani, gũtikanakorwo na hĩndĩ ithuĩ tũkeĩta atĩ tũrĩ ahote. Kũngĩkorwo Ngai augĩte ithuĩ tũrĩ ahonu, tũtigakorwo kwĩna hĩndĩ tũkeĩta arwaru. Kũngĩkorwo Ngai augĩte ithuĩ tũrĩ arathime, gũtigakorwo kũrĩ na hĩndĩ ithuĩ tũkeĩta andũ arume. Haleluya! Na ũyũ nĩguo ũcamba ũrĩa tũkoragwo naguo kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũmenya na gũkũrana atĩ kiugo gĩkĩ kĩrĩ na hinya, atĩ mũndũ nĩaiyũragwo nĩ maciaro mega ma kanua gake. Kuma ũmũthĩ, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kũrekereria kiugo kĩa Ngai, mũtũrĩre waku ũroiyũrwo nĩ maciaro mega ma kanua gaku. Kuma ũmũthĩ, Ngai arokinyanĩria ciugo cia kanua gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa wanĩrĩra gũtherema nĩ ũrĩtheremaga, rĩrĩa wanĩrĩra gũtũra nĩ ũrĩtũraga, rĩrĩa wanĩrĩra thayũ nĩ ũrĩamũkagĩra thayũ, rĩrĩa wanĩrĩra kĩrathimo nĩ ũrĩamũkagĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya, na rĩrĩa ithuĩ twaria ta ũrĩa Ngai aragia, twamũkagĩra hinya ũyũ wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tigaga kugaga ciana ciaku itigũthoma gũtirĩ mbeca, menyaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanagĩra mũndũ, ũkaugaga nĩ mũgũthoma nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩrĩa wona ta mũkũrarĩra, tigaga kugaga ũmũthĩ nĩ mũkũrarĩra, ugagai ũmũthĩ no mũrĩrĩa tondũ wa Ngai. Haleluya! Jehova Ngai arogocwo. Nake Ngai ũrĩa ũrũmagĩrĩra kiugo gĩake akĩhingie, agakora atĩ we nĩ ũrekereirie kiugo gĩake, akĩrũmĩrĩra agakĩhingia, tondũ ndangĩconorithia kiugo gĩake. Koguo kiugo gĩake kĩarie no nginya akĩhingie. Haleluya. Jehova Ngai arogocwo. Ta reke ngũtware na ihenya harĩa ibuku-inĩ rĩa Ahibrania 11 mũhari wa 3, nguonie kĩndũ hau. Ahibrania 11 mũhari wa 3, Ahibrania 11, rĩu nĩrĩo twĩtaga Hebrews, mũhari wa 3, atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũmenyaga atĩ thĩ yothe yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo kuma kũrĩ indo iria cionekaga. Atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria, wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũmenyaga, we know, nĩ tũmenyaga atĩ thĩ yothe yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũndũ ũcio indo iria cionagwo itiathondekirwo kuma kũrĩ indo iria cionekaga. Kũu nĩ kuga atĩ mũtũrĩre waku ũmũthĩ no gũkorwo maũndũ marĩa ũrenda kuona ti morona, no ndũgakue ngoro. Mũthamaki wa athamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ na no arathamaka, aragia maũndũ marĩa ũngĩenda makinyanĩre na mahinge mũtũrĩre-inĩ waku. Aragia kũringana na ũrĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre, aragia kũringana na harĩa ũngĩenda Ngai agũkinyie. Tiga kwa kugaga ndũrĩ, tondũ Ngai ũcio wĩtaga Awa, ũcio wĩtaga Abba Father, ũcio wĩtaga Ngai nĩwe mwene indo iria ciothe irĩ kuo. Ũkamenyaga atĩ Ngai nĩ mũhingũri wa mĩrango. Tigaga kugaga we nĩ wagire wĩra, Jehova Ngai no ahingũre mĩrango. Ugaga nĩ nguona wĩra nĩ ũndũ wa Ngai, ugaga nĩ ngũgacĩra nĩ ũndũ wa Ngai, ugaga atĩ maũndũ nĩ makũnjagĩrĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũmenyete rĩrĩa waria, rĩrĩa waria kiugo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, nake Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoera rũcinĩ rũrũ atĩ kũringana na ciugo iria waragia, ũroamũkĩra maciaro ma ciugo icio, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kũrekereria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kwaria na kwĩona ũrĩa Ngai akuonaga. Njĩra ciaku nĩ ikwambia kũgacĩra, biacara yaku nĩ ikwambia kũgacĩra, tondũ nawe nĩ ũkwambĩrĩria kwaria ciugo icio mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Jehova Ngai arogocwo. Ĩĩ, ũmũthĩ ũngĩnjĩta Maiko nĩ ngwĩtĩka, tondũ harĩ rĩtwa rĩetwo na nĩrĩo rĩakwa. Ũngĩnjĩta John ndahota kwaga gwĩtĩka. Ũngĩnjĩta Musa angĩkorwo nĩrĩo rĩakwa nĩ ngwĩtĩka. No rĩrĩa wanjĩta Dr. Njoroge nĩ ngwĩtĩka na ngũrore, tondũ wanjĩta rĩtwa rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩakwa. Rĩtwa rĩaku nĩ kiugo kĩa Ngai, wĩtage na ũgetĩka ũrĩa Ngai agwĩtaga, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Ũcio nĩguo mũtũrĩre waku. Rĩrĩa wona maũndũ ũtarenda kuona mũtũrĩre-inĩ waku, rekagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo kĩu gĩgokaga kĩrĩ na hinya wa kũmba maũndũ marĩa ũngĩenda kuona. Oh, hallelujah. Na nĩkĩo ũmũthĩ toguo tũthomire atĩ Ngai nĩ atũmaga kiugo, kiugo gĩkahonia, atĩ Ngai nĩ atũmaga kiugo, kiugo gĩkahonokia, atĩ Ngai nĩ atũmaga kiugo, kiugo gĩkambararia, atĩ Ngai nĩ atũmaga kiugo, kiugo gĩgateithia. Ũmũthĩ ndĩratũma kiugo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa studio gĩkĩ kĩa Muoroto FM nginyagia hau ũrĩ. Ngai mũnene wa anene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgerera hinya wa Roho Mũtheru, Ngai arothamaka mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai arokwambararia, Ngai arogũteithia, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arotũma wĩra wa moko maku ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kwanario ciugo cia kĩrumi, ũmũthĩ nĩ tũrarũgamia kiugo kĩngĩ, kiugo gĩa kĩrathimo, tũkauga atĩ kũrĩa wathĩrĩirio gũkua rĩu nĩ ũgũtũra, kũrĩa wathĩrĩirio nĩ ũgũthira rĩu nĩ ũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa wathĩrĩirwo ndũkagĩa rĩu tuoka kwanĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ rĩu nĩ ũkũgĩa. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩrĩ hinya. Hallelujah. Rũcinĩ rũrũ nĩ kwagĩrire atĩ tũgũcoka kwaria kũringana na ũrĩa Ngai atwĩtĩte. Tũgũcoka kwĩĩta, wanjĩta Dr. Njoroge nĩ njĩtĩkaga, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndaheirwo. Nawe ingĩgwĩta rĩtwa rĩaku nĩ ũgwĩtĩka. Rĩu rĩtwa rĩaku nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekagĩrĩria rĩtwa rĩaku o mũthenya o mũthenya. Rĩrĩa wona maũndũ ũtarenda, rekereria kiugo kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ũngĩenda wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Na twathoma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria, tuona atĩ ona Ngai he hĩndĩ thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. No Ngai ndamakirio nĩ ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ĩyo. Kĩrĩa Ngai ekire nĩ kũrekereria kiugo. Ngai nĩ gwathana athanire kũhetũkĩra kiugo, akiuga na reke kũgĩe. Hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ marĩa mataragũkenia, athana. Athana tondũ we ũrĩ mũhe hinya wa Kristo. Athana tondũ ũrĩ mũhe hinya wa Roho Mũtheru. Athana na njĩra ya kũrekereria kiugo. Rĩrĩa wona to ũtaraigua wega, athanaga ũkarerekereria kiugo kĩa ũhonio. Rĩrĩa wona ta maũndũ maku mothe marakobobana, ta mararigicana, ta maragwa, ta marahwa, rekagĩrĩria kiugo, ũkauga nĩ ngũtũũra, ũkauga nĩ ngũgacĩra, ũkauga nĩ ngwambarara, ũkauga niĩ ndĩ makĩria ya atoria thĩinĩ wa Jesu Kristo. Hallelujah. We nĩ ũgũtũũra, we nĩ ũkũgacĩra, na we maũndũ maku nĩ magũkwagĩrĩra. Ndũgũthira, nĩ ũgũtũũra muoyo. Tiga kũhunjĩrio nĩ mũrimũ. Nĩ kũrĩ hinya tũhetwo, hinya wa Jesu Kristo, hinya ũrĩa ũkĩraga maũndũ mothe. Tiga kuona to ũngĩthira wĩ mũthĩni, ĩhĩ, we nĩ ũgũtũũra tondũ wa Jesu Kristo. Hinya ũyũ twaheirwo, na hinya ũcio tũũhũthagĩra, kana tũũhũthagĩra na njĩra ya gwathana, na njĩra ya kũrekereria kiugo. Kiugo gĩkĩ kĩrĩ hinya tũngĩmenya gũkĩhũthĩra. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩcenjagia maũndũ tũngĩmenya gũkĩhũthĩra. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩgarũraga tũngĩmenya gũkĩhũthĩra. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩhonagia tũngĩmenya gũkĩhũthĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga atĩ nĩ mũkera irĩma ici. Nĩ mũkera, ũrera kĩrĩma nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ amenyete atĩ nĩ akũhete hinya. Atĩ nĩ mũkera kĩrĩma. Nĩ ũkwĩra kĩrĩma gĩkĩ, nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ ũrona mbere yaku rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũkĩarĩirie, nĩ ũkĩrĩte ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gwĩka. Hihi nĩ kĩrĩma kĩa wagi. Nĩ ũkĩrĩte atĩ we Ngai waku nĩwe Ngai mwene indo ciothe. Ũrekererie indo mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩhingũrĩre njĩra. Atĩ nĩ mũkarathĩra irĩma. Nĩ mũkera irĩma ici, eherai, na irĩma icio nĩ ikehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kĩrĩma kĩu ũrona mbere yaku ndũrĩ ũrakĩarĩria, nĩwe ũgĩtĩkĩrĩtie gĩthiĩ na mbere na gũkorwo kĩrĩ kĩrĩma. Tondũ kĩrĩma kĩeheragio nĩ kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey, hallelujah. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge. Ngakena mũno nĩwe ndĩrona mĩtambo-inĩ, ngakena mũno nĩwe ũrauga amen oro hau ũrĩ. Jehova Ngai akũrathime na agwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũrekereria kiugo, niĩ nĩ njũĩ ona ũmũthĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩnyita mũtwe, warĩrie mũtũrĩre waku, uge nĩ ũgũtũra, uge nĩ ũkũgacĩra, uge maũndũ maku nĩ makwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩcokereria no tũrathiĩ na mbere. Kiugo gĩkĩ tũtirĩkanĩtie nakĩo, nĩ tũracoka ikereka rĩu rĩa mũthia, na harĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrekereria kiugo kĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, tũrĩ kĩrĩma-inĩ, niĩ ngetwo Njamba ya Ũgoci, Dr. Njoroge. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ũyũ etagwo Shiro Ann, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ Ngatho. Good morning. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah. Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Amen. Let me see you move. Tunakusifu leo. Yahweh. Let's go. Hey. Ikĩra twaraba rĩu tũgoce nyĩmbo marumi na Muoroto FM ba tukagoca tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa mwathani Ngai witũ. Nĩtũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tuthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Ndirĩ ndona Ngai toyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai toyũ ugaga na geka. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. No tie kuo nĩ mũtungatĩri tondũ ndarĩ na igai rĩngĩ angĩkũhe. Indo iria ciothe nacio nĩ cia ciana ciake. Ona korwo wona thĩna ona rĩngĩ mũndũ anararĩra mũtungatĩri arĩ oho arĩte nyama akaigĩrĩra kũgũrũ metha igũrũ. Ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu matũraga mareganaga orio ti kĩraci gĩakwa ũyũ na ya bakici nĩ aira nĩ aira nĩ ndĩrenda mũndũ tall, dark and handsome and financially stable mũndũ ũratwarithia na no korwo Ngai akũreheire mũndũ nĩgetha mũteithanie. O mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band ũtukũ wa ũgoci. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Milele Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kama unajua Yesu ni Bwana, mpe vigelegele. Haleluya. Wapi mikono juu kwa Yesu? Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangilia Yesu. Ah, shangilia. Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale, Yesu atawale, mwachie Yesu Kilingala mama. atawale, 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 mwachie Yesu atawale. Masomo yako wewe na ndoa yako wewe, mwachie Yesu atawale. Akumama, akumama, na mbombo inanga, akumama, akumama, Yesu akumama, na mbombo inanga, akumama, tawale, Atawale, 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 mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale. Hey. Wanishangaza matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. 1, 2, 3, let's go. Yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu wetu, Yesu wetu, Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Are you ready to dance for the Lord? 1, 2, 3, let's go. Twende. Mungu wetu ni mwema, eh. Let me see a smile on your face. Sema, wanishangaza, Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Wanishangaza, Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Tulikuwa wajanja kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Tulikuwa wajanja kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Kalipia gharama, yeah. Yesu ni Bwana. Kalipia gharama. Haleluya. Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko wewe. Yesu ni Bwana. Ndio maana anatushangaza. Yesu ni Bwana. Yesu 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 ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko nyie. Yesu ni Bwana. Akatuokoa huyu Yesu. Yesu ni Bwana. Mukubali mukatae shauri yako. Yesu ni Bwana. Mukatae ukubali shauri yako. Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Milele Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kama unajua Yesu ni Bwana, mpe vigelegele. Haleluya. Wapi mikono juu kwa Yesu? Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangilia Yesu. Shangilia. Ametenda mema Yesu Bwana. Mfalme wa ajabu ameshinda. Kifo na mauti atawale milele. Amina. Atawale, atawale. Mwachie Yesu atawale. Atawale. Yesu atawale. Mwachie Yesu atawale. Kilingala mama. Twende. Atawale. Atawale. Mwachie Yesu atawale. Masomo yako wewe na ndoa yako wewe. Mwachie Yesu atawale. Hakuma mama. Hey. Yesu wako mama na bombo inanga ako mama tawale. Atawale. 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 Mwachie Yesu atawale. Atawale. Tawale. Atawale. Mwachie Yesu Yesu atawale. Mpe Bwana vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Ithio nĩ aruna aitũ a Meru County, arĩmi njorua a mĩraa, macani, kahũa ona irio mĩthemba yothe. Meru maratũthikĩrĩria kũgerera 99.1 FM, 99.1 FM. Kĩrĩma-inĩ nĩguo kanitha waku oro kiumia. Twambate kĩrĩma-inĩ, Ndoka harĩ we Jesu. tũhoe, tũgoce na tũinĩre Jehova Ngai nĩ wega na ũtugi wake. Turn up the volume. Ũrathikĩrĩria Muoroto FM. Cama wa rwĩmbo ti kũngĩ nĩ 90. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah. Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Hey. Amen. You know this one. Yesu we. Let me see you move. Tunakusifu leo. Yahweh. Sema Baba. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Yesu we. Oh Baba, mimi ninakupenda, asante sana Baba, Hey. Watũciarithie ũgĩtũciarithania na mũrũguo I tell you. Arĩa tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda. Hallelujah. Etagwo Phyllis Mbuthia. We, what a song. Rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwega nĩ rwa Phyllis Mbuthia. Na ithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka no ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ũndũ we nĩwe warĩ mũthabibũ wa gĩthaka no ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Hallelujah. Nĩ tũracoka rĩngĩ, nĩ tũratoria ithuĩ tũrĩ arathime wa werũ wa Westgate. Nĩ ndakuona geithĩka mũno. Elijah Kimani wa Kadra, good morning. Mũndũ wĩtagwo Frank Karanja, good morning. Teresia Tetesia Mwaura, nĩ ndakuona. Lydia Wangoi, nĩ ndakuona. Joseph Gitahi wa Pipeline, asante sana ũrĩ kũrĩa 33 Pipeline Nairobi, good morning. Joyfrey Githemo ũrĩ kũrĩa Kehuti Supermarket Mũkũrwe-inĩ. Peter wa Gacoco Kĩgumo, nĩ ndakuona. Mũthee Ndume garũre garũranie. Aya, mũndũ wĩtagwo Peter wa Gacoco Kĩgumo, nĩ ndakuona. Kadaya mwenyewe kutoka Kinare, nĩ ndakuona. Rafo babake Jaden, nĩ ndakuona. Wesley Gibson, asante sana. James Kongo, Sam Kongo, Sheiks Lola, nĩ ndakuona. Ndung'wanya Bra Original kanjĩra good morning, ngũgeithĩrie Ngũnjiri wa Generation Furniture Mart Nyĩrĩ na Harrison Thuku wa Kahenya, Madam CEO Jacinta Kemuma, asante sana. Edith Wamboi, nĩ ndakuona. Mũirũrĩ wa Steve, nawe nĩ ndakuona. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Bushiki ya Mũtũgũ, nĩ ndakuona. Kememia wa Pads, asante sana, good morning. Susan Kuria ũrĩ kũrĩa Ruiru Dam, Shiwa Donholm, nĩ ndakuona. Joyce Kim, nĩ ndakuona. Lois Mori, onawe nĩ ndakuona, thengio mũno. Isaac Beth Gathito, onawe nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa maranyamũkĩra kũrĩa live, nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Prince Kadoli, nĩ ndakuona. Jackie Kamũirũ, nĩ ndakuona. Mary William, onawe nĩ ndakuona. Ũkanjĩra kwanza hiyo wimbo ya nĩ kũmũ mũno, nĩ ngũcoka rĩngĩ. Ringing now I know better, asante sana. Ĩ tũthiaga tũkĩmenyaga na waragia ũrĩa Ngai akuonaga, ũrĩa Ngai agwĩtĩte, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku, ndũkaneĩte ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩingĩra maandĩko-inĩ, tondũ rĩu ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte maandĩko-inĩ, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩkuonia maandĩko mau thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Ngwenda wĩikore o hau ngĩcokereria ngwĩre harĩa maandĩko mau ũkũmamũkĩra. Good morning. Muoroto FM. Asante sana. Thĩinĩ wa maandĩko harĩ kũndũ kũingĩ mũno Ngai aririe, na handũ hothe Ngai aririe, kiugo kĩa Ngai kĩrũmagĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Ibrahimu ndangĩarathimirwo angĩkorwo Ngai ndarĩtie, no kĩrathimo gĩa Ibrahimu kĩamũkinyĩire tondũ Ngai nĩarĩtie igũrũ wa mũtũrĩre wake. Haleluya. Na nĩngwenda wĩthagathage nĩguo nawe ũmenye Ngai arĩtie atĩa igũrũ wa mũtũrĩre waku, na kiugo kĩu arĩtie ũmenye ũcio nĩguo mũtũrĩre waku. Ndũkanetĩkĩre ũndũ ũngĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrathimo gĩaku. Riri wa Ngai nĩguo arekereirie ũtuĩke wĩ riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrenda ngũririkanie atĩ rĩu no ũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra Wanishangaza matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. 1, 2, 3, let's go. Yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu wetu, Yesu wetu, wanishangaza, wanishangaza matendo yako ya ajabu, utukuzwe, Kiumia twambate kĩrĩma-inĩ tũhoe, tũgoce na tũinĩre Jehova Ngai nĩ wega na ũtugi wake. Asante sana. Ihinda rĩrĩ no tũrathiĩ na mbere na kiugo na ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie harĩa tũgũtigia nĩ tũgathiĩ na mbere rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rirũka kwambĩrĩria thaa ikũmi cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ kana ona tweterere kiumia gĩũkĩte nĩguo tũthiĩ na mbere na kiugo kĩu. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũtwarane nawe harĩa ibuku-inĩ rĩa Joshua 1:8. Pastor Elias nĩ ndakuona mũno mĩtambo-inĩ, ũgeithĩke mũno mũno mũno. Mr Mushiri nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno mũno. Mũnyĩrĩ wa waya nĩ ndakuona wauga oh hallelujah. Asante sana Ndung'wa Nyambura original nĩ ndakuona. Pastor Ngasha Simon nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno, na we ũragĩthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Jehova Ngai akũrathime na agũtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrathiĩ harĩa ibuku-inĩ rĩa Joshua, nĩho tũrorete Joshua. Ndĩrenda tũingĩra harĩa ibuku-inĩ rĩa Joshua 1:8. Joshua 1:8, hau nĩho ndĩrenda tũthome. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ Joshua 1:8, we ũranjũria nĩho tũrenda gũthoma, nĩ Joshua 1:8, nĩho njetereire ũkinye nĩguo tũkĩthiĩ tũrĩ hamwe. Kanitha ũyũ witũ nĩ tũrĩ wetereri. Joshua 1:8. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku. Ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku, no wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Ma mũrata wa Ngai, angĩkorwo rĩu he handũ ndĩrenda ũnyite, tondũ nĩ gũtiriha tũratiriha kiugo ũmũthĩ, nĩ ndĩrenda ũnyite wega maandĩko maya, atĩ ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩa watho itikanatige kwario nĩ kanua gaku. Koguo angĩkorwo harĩ kĩndũ ũtagĩrĩire gũtiga nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai, ndũkanatige kwaria kiugo kĩa Ngai, ndũkanatige kũrekereria kiugo kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ-inĩ maku. Ndũkanua gaku gatikanage kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ngai wa muoyo arogocwo. Atĩ kanua gaku kagĩrĩire gũtũra karagia ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩtheru, maandĩko maya, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩ tũthomaga, kanua gaku ciugo ici itiagĩrĩire gũkaniara. Haleluya. Nĩkĩ? No wĩcũranagie ũhoro warĩo mũthenya na ũtukũ, nĩgetha ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Rĩu rĩ, ũngĩhota gũtũra waragia kiugo kĩa Ngai, ũcoke wĩke kũringana na ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Wa mbere nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrarekereria kiugo kĩu kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, ciugo ici itiraniara kanua-inĩ gaku. Wa kerĩ nĩ wetĩkĩra gwĩka ũrĩa maandĩko maugĩte, nĩ kĩĩ gĩgwĩkĩka. Rĩu thikĩrĩria haha mũrata wa Ngai, na ũthikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Ũngĩgetĩkĩra kũrekereria kiugo kĩa Ngai, ũngĩgetĩkĩra kwaria ũrĩa Ngai aragia, ũngĩgetĩkĩra kuoya kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũkĩrekererie mũtũrĩre-inĩ waku, ũngĩgetĩkĩra kwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, maandĩko matwĩra hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ũgetĩkĩra gwĩka ũguo ndauga, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkagacĩra na ũgĩe na ũhotani. Na koguo ndĩrehoka atĩ rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrarĩria mũndũ ũrenda kũgĩa na ũgacĩru na mũndũ ũrenda kũgĩa na ũhotani. Ambĩrĩria kũrekagĩrĩria ciugo cia Ngai kũringana na ũrĩa Ngai arĩtie. Haleluya. Ũkũgĩa na ũhotani atĩa? Ta reke tuone maandĩko harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 11:22 nginya 26. Reke tũthiĩ nawe harĩa ibuku-inĩ rĩa Mariko, Mariko 11, Mariko 11 harĩa mũhari wa 22 nginya 26, tuone ũrĩa maandĩko maratwĩra. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmũcokeria akĩmera atĩrĩ, ĩtĩkiai Ngai. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, nĩ Jesu ũraria, ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, mũndũ angĩkera kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, thiĩ wĩikie iria-inĩ, na ndagathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie ta ũrĩa auga nĩ ũgwĩkĩka rĩ, nĩ agekĩrwo ũndũ ũcio. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rũcinĩ rũrũ angĩkorwo harĩ kĩrĩma mbere yaku, ũngĩkorwo atĩ we nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, nĩ wĩtĩkĩtie Jesu, na ndũrĩ na nganja ngoro-inĩ, ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ ehera, ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ thenga, ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ thiĩ na wĩikie iria-inĩ, Jesu agatwĩra atĩ kĩrĩma kĩu no gũthenga gĩgathenga. Na ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twarĩrie irĩma ciothe, irĩma ciothe cia mĩrimũ, irĩma ciothe cia wagi, irĩma ciothe cia kĩnyararo, irĩma ciothe iria itũgiaga. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũtũme kiugo kĩa Ngai irĩma-inĩ icio, na ũmũthĩ tũraciĩra atĩrĩrĩ, no nginyagia igũthenga, irĩma icio no nginyagia igũthenga cithiĩ ciikare iria-inĩ, kũndũ itagatũgia, kũndũ tũtagaciona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndiramenya nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ kĩrĩ mbere yaku, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndatha kĩrĩma kĩu gĩthenge rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩma kĩa wagi nĩ ndakĩarĩria, kĩrothenga nja ya mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩma kĩa mathĩna ndakĩra gĩthenge nja ya mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ, irĩma ciothe nĩ ciigue mũgambo wa Ngai, irĩma ciothe nĩ ciigue kiugo kĩa Ngai ithenge nja ya mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo wĩ hau na ndũraigua wega na wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ndarĩria mũtũrĩre waku na ndera kĩrĩma kĩu gĩothe kĩa mĩrimũ, kĩrĩma kĩu gĩothe kĩa ruo kĩrothenga rĩu nja ya mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndaria thayũ, ndaria gĩkeno, ndaria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na igũrũ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũkoretwo hau na nĩ ũkoretwo na wagi kwa ihinda iraya, kuma ũmũthĩ ndatũma kiugo kĩa Ngai kuma haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Muoroto FM nginyagia hau ũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrothamaka mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai arokũhingũrĩra njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra wa moko maku ũrorathimwo, ũkiumagara no ũgĩcoka ũraumagaraga na ũgacoka ũrĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ mahoya marĩa mothe ũkũhoya kuma ũmũthĩ, mahoya macio nĩ marĩkinyanagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩndũ gĩothe kĩrũgamĩte mbere-inĩ yaku kĩrĩ ta kĩrĩma gĩkagirĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkinyĩre, kĩrĩma kĩu nĩ twagĩthengia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciugo iria ciothe ciaririo, ciugo icio igĩũka igĩkorwo irĩ irĩma mĩtũrĩre-inĩ itũ, irĩma cia kũgirĩrĩria irathimo cia Ngai, irĩma cia kũgirĩrĩria wega wa Ngai, irĩma cia kũgirĩrĩria ũtugi wa Ngai, rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twatha irĩma icio ciothe cithenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tuoka kuga nĩ tũgũtũra, ithuĩ tuoka kuga nĩ tũgũtherema, ithuĩ tuoka kuga nĩ tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda, ithuĩ tuoka kuga tũrĩ mbeũ ya Ngai na tũtingĩniara, tũtingĩkua, tũtingĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tuoka kuga atĩ tũtigũtũra wĩra na tũtionaga kĩguni gĩa kĩrĩa tũrathũkũma, kuma ũmũthĩ tũrĩthũkũmaga na igatũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ ũrĩ mũrathime na we ndũngĩrumĩka, na nĩ twathengia ciugo ciothe cia nario irĩ ta kĩrumi mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ mĩrango yothe mĩhingĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru nĩ twahingũrithia mĩrango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai nĩwe Ngai mwene hinya wothe, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩũmbaga, na ũmũthĩ nĩ tuomba thayũ mũtũrĩre-inĩ waku, ũmũthĩ nĩ tuomba gĩkeno mũtũrĩre-inĩ waku, ũmũthĩ nĩ tuomba kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũkũgacĩra, nĩ ũgũtũra, nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda, harĩa ugĩte nĩ ũgũkinya no ũgakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara yaku nĩ ĩgũgacĩra, ũtungata waku nĩ ũkũgacĩra. We ngari ĩyo ũtwarithagia wĩ ndereba, ngari ĩyo nĩ ĩgũgũteithia na nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ciana ciaku icio andũ monaga ta itangĩgũteithia, kuma ũmũthĩ twaciathĩrĩra kĩrathimo. Kĩrathimo gĩkĩ gĩgũtũra kĩmathamakagĩra mĩtũrĩre-inĩ yao kuma ũmũthĩ nginya tene na tene, o ũrĩa maandĩko matwĩrĩte atĩ wega na ũtugi wa Ngai nĩcio irĩrũmanagĩrĩra na ithuĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ twagiria kĩndũ kĩngĩ gũgatũrũmĩrĩra na twetĩkĩria wega Na ũtugi wa Ngai gũtũũra irũtũrũmĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai etagwo mwega nĩ gwĩka wega, kuma ũmũthĩ arogwĩka wega. Ngai etagwo Ngai mũtugi nĩ gũtugana, kuma ũmũthĩ arogũtuga. Ngai etagwo mwambararia nĩ kwambararia, arokwambararia. Tũmwĩtaga Ngai mũteithio, ũteithio witũ wĩ hakuhĩ nĩ gũtũteithia, kuma ũmũthĩ amũkĩra ũteithio wa Jehova, amũkĩra riri wa Jehova, amũkĩra tha cia Jehova ithamake mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, haleluya. Ĩĩ, maũndũ-inĩ marĩ mothe ũrona hinya wa Ngai, ũrona Mathayo 8:8, Mathayo 8:8 nĩho tũrarĩkĩrĩria. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, no mũnene ũcio wa thigari aigana, no mũnene ũcio wa thigari igana akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, niĩ ndiagĩrĩire atĩ we ũke gwakwa, no uga kiugo na ndungata yaku nĩkũhona. Niĩ ndiagĩrĩire atĩ we ũke gwakwa, no uga kiugo na ndungata yakwa nĩkũhona. Na ũmũthĩ ndoka haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndoka kuga kiugo, ndoka gũtũma kiugo, na ndoka kũrekereria kiugo atĩ thayũ wa Ngai nĩ ũgũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku, atĩ wega wa Ngai nĩguo gũkorwo rĩrĩtwa rĩaku kuma ũmũthĩ. Ngai arogũtua kĩonereria kĩa wega wake, Ngai arogũtua kĩonereria gĩa ũtugi wake, kĩonereria kĩa riri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ nĩ twathengia kĩnyararo, kuma ũmũthĩ nĩ twathengia gĩconoko, kuma ũmũthĩ nĩ twathengia irĩma ciothe, kuma ũmũthĩ nĩ twagiria maithori mothe. Ambĩrĩria gũtheka rĩu, tondũ Ngai Jehova nĩ aroka gũgũthondekera njĩra, na nĩ okĩte gũgũtemera njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ wa Kristo ũrogũthamakĩra, hinya ũyũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, na kũhetũkĩra hinya wa Roho Mũtheru ũroaria maũndũ mega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na nĩkĩo twacokia ngatho. Ithuothe nĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, tũrĩ kĩrĩma-inĩ, riuma ihinda rĩa kũigua kiugo, na ndĩretĩkia atĩ nĩ warathimwo. Rĩu reke twanĩrĩre rwĩmbo rũrũ tũrĩ hamwe, rwĩmbo rũrũ rwa Ben Githae tũrũine tũrĩ hamwe.